Gatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndirungai guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thini wa ndereti tu ya muthenya wa umuthi yegemainie na wonjoria sector-ini ya taxi gukorwo nginyitanira na amwe aria makoretwo mari sector-ini ino na nimegututariria maingi megemainie na wonjoria kuo ugutwanjira na ritwa ria kucokio twire hihi wonjoria wa taxi ri ukoretwo hana atia amaretwo ajetagwo Nuthu Mwangi ni ngoretwo sector-ini ino ya taxi uko itora rero Gatarungai kuma mwaka wa 2012 na tuthiete uguo kuma hindi yo taxi ni giukite igacenjia ukagea na Uber ukagea na nduthi nyingi koguo ukoretwo na challenges nyingi. Hihi tukiaririria uhoro wigi challenges ni imwe ya mihinga iriku ikoretwo ikimugumira? Ambere no tugire na economy andu athii aria tukuaga ni makoretwo mahinyirikite mihuko-ini koguo mbeca maga na ithui no tumathukumagira tondu aikorwo utuku gutire na activity nyingi gutire na uthii muingi acoka andu kindu ta nduthi ikiguithia bei na Uber nacio ikiguithia bei no na riu ngari aria wira uria watigarire guku tumawira tunini na andu makaingiha. Turingithanirie hihi average ya githiko miaka ya na hau kabere na thiko ici mbeca uraigiria cigana te ugicompare na hindi yo gatene? Ndia kabere ndina gutarokite Uber ni turahota guthukuma no hathoka guthukuma 3,000 5,000 ukona ni rainuka na kamucara kega ugo koguo thiaga ni gutinda ha guthukuma na ciringi 200 kwa inukite na ciringi 200 ti mbeca ungeka uria ukwenda nacio koguo maundu marathio matuhinyirikite kuringana uria turathii na mbere. Ni ngatho ni kwaranira na ithui muthenya wa umuthi mwirori wakwa ukunjitikiria ngoro nginyitanira no ngina ni gututariria hihi ri ni mathina mariku mukoretwo muri na sector-ini ino? Sector na itu ya taxi raisi na bara muno mbeca cithi mithukumire ithi irabita weekend ugaikara Friday Saturday na Sunday ukainuka Monday nigetha ukorwo ki make target iri urenda umuthenya ngari no gukorwo kiga 1500 yakwa musara wa 500 na mwene ngari hiyo aria marikitwo ni ciringi 1,000 o muthenya na mbia icio itironeka kwe weekend weekdays ndungiona mbia icio tondu Uber ni hurite wira muno ukiga kinye kindu around ta 5 haha ni wakorwo igite almost 1,500 to 2,000 no thiko ici ona no ikinye ginya hwaini utakuwite thiko imwe kana igiri kana ithatu tari urakuga kindu haha. Yes. Hari undu hihi ungikika nigetha hihi mukorwo mukiregulate na wira wanyu ucokererie toria wari na hau guo kabere? Tuge kwa muhiano wira witu guga tuge challenges iria nene cioho ni wira muno ukorwo ucokete tondu wira withi athii nio mathiete muno mwena wa nduthi na mwena wa Uber acio nio hau no uratuka challenges cia taxi ithi muno no tuge utire muthenya ukiana uria ungi tondu muthenya no ukire muthenya wa muthi ukorwo na wathukuma makiria ukira rucio wage no ugakorwo ukigania hingo ciothe tatu wina mwihoko wira no ugucoka. Ni ngatho ni kwaranira na ithui muthenya wa umuthi ni nanie ndire na maundu maingi ma kuongerera ucio niguo uge wa aria mari sector-ini ino ya utwarithia wa taxi gucokia mwena wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma Rungai Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie.